Ko thĩinĩ wa Kenya twĩna andũ makĩria ya 1 million arĩa marutaga wĩra Januari-inĩ no mũthĩ matina wĩra, na ũrĩa matigire wĩra ti ũndũ makoretwo mebangĩka na meharĩirie, to mũrimũ ũyũ wa coronavirus nĩ mũrimũ tũrakorwo ũkĩona na gũtirĩ mũndũ amenya ũhoro waguo na njĩra nguhĩ. Rĩu hena andũ aingĩ mũno mũthenya wa ũmũthĩ matina hinya wa kũrĩha nyũmba, matina hinya wa kũgũra irio, matina hinya wa kũgũra mask icio na njĩra nguhĩ, kinya ona mathabuni. Tũrakena tũcemani tũrĩ andũ a cooperative movement, andũ a kĩama gĩtagwo Cooperative Alliance of Kenya, tuone ũrĩa tũngĩaria na our leadership a cooperative na members arĩa mena ũhoti marute mbia ciao nĩgetha twagĩa na kĩgĩna kĩu tuote kũgũra ta vouchers ta mũthenya wa ũmũthĩ tuma thĩinĩ wa Tuskys gũkũ Nairobi, na ũrĩa tũreka nĩ atĩ mbia twanyita kuma kwĩ members na ciama cia cooperative tũraria twabanga na andũ a Tuskys members aitũ tũrĩa mena mathĩna magoka thĩinĩ wa Tuskys thĩinĩ wa Nairobi na thĩinĩ wa Kenya yothe makaheo vouchers na matũra vouchers thĩinĩ wa Tuskys makanengerwo mbia. Kũringana na matanya maitũ twĩna mũtabarĩre wa gwetha hinya wa mbia wa gũteithia a Kenya kĩndũ nuthu million 500,000 households ko nĩ ta andũ ta kĩndũ 2 million, na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũmwe wa mbere kwambĩrĩria maũndũ macio mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩkĩo twĩha Tuskys thĩinĩ wa Lang'ata na tuma hana kinya na permanent secretary wa ministry ya cooperative handũ ha CS Bwana Munya, na nĩgetha twĩkĩre ũritũ maũndũ maya. Nĩ tuma na andũ a cooperatives arĩa already mena mathĩna macio na nĩtwamahe vouchers, na wiki nĩ ĩroka twĩna matanya ma gũthiĩ mwena wa Isiri Kiambia na kũrĩa kũngĩ kũrĩ andũ arĩa me thĩinĩ wa slums nĩguo tuone ũrĩa nao tũngĩmahe irio. Koguo matanya maya nĩ makũhe members a cooperative na pia mũingĩ wa kawaida arĩa mekũbatara ũteithio witũ. I wish to register my sincere gratitude to the efforts of the cooperative movement through the Cooperative Movement Coronavirus Response Committee that is coordinated by the Commissioner for Cooperatives in responding to the needs of cooperators and other vulnerable populations during this period. I do appreciate that the intentions of the CCRC have been approved by the Kenya COVID-19 Fund Secretariat to support and complement the government's efforts in mitigating against the effects of the COVID-19 through non-clinical interventions.